Mwiroreri wa Kameme TV ngatho cia mwanya ni undu wa gukorwo cagurite muthigi wa ruriri. Ni muthenya ungi mwambiriirie wa kiumia tunyitanagira nawe thiini wa tabarira ya Mathaga Maitu tugakorwo tukimurika andu aria mekite undu ngurani kwagirithia miturire ya aria angi. Muthenya wa umuthi turi na ithaga ria mwanya kuma mwaka-ini wa 1971 akoretwo akigeria kwagirithia miturire ya arimi na huri biashara kaunti-ini ya Kirinyaga niguo gutigirira ni mona maciaro mega makiria mararima. Tuko tukinyitanira na Peter Tiara anakorwo ari chairman wa Kirinyaga Fortune Sacco agitutariria maingi mamwigie na mangi maria marathie na mbere thiini wa sacco cia bururi. Karibu sana. Asante sana, ni wega bwana Njoroge. Wa mbere muthikiriria wa Kameme ni ndakugeithia we mwega. Hama ritwa njitagwo Peter Tiara, ni murimi munini kuma kuria Ngariama location Gishugu division thiini wa Kirinyaga county. Nie ngoretwo ndi muruti wa wira wa Kirinyaga District Cooperative Union kumagia 1971 na kuria ndaheirwo wira ni vengi. Ndaheirwo ni undu hindi yo mungiririkana mwaka wa 1971 hindi yo ni hindi commercial banks ciaregire kuhe andu a to deposit tunini small depositors makirega kumahe kindu gitagwo services na kuoguo cooperative societies and unions ni ciokire hamwe igeciria huria mangihota kwambiriria ruhonge kana honge cia banking section thiini wa union ciao kwa munyaka hindi oro iyo no reo thirikari manyitanire na thirikari ya Sweden kundu andu aria maambiritie vengi na kuucia cooperative ku Sweden mokire Kenya na hindi iyo no reo vengi ta cooperative bank ni reo ciambiriirio na kurumirira license ya cooperative bank ma union ta Kirinyaga na Kiambu na Murang'a na Embu na Meru na Kisii na Ikamba na kule gugwitwo Kakamega. Hindi yo ndiro maambiriirio na makiambiriria ruhonge rwa kurihagira arimi rwetagwa Union Bank Section. Kwoguo kwambiriria kwa Union Bank Section it was as a result of a felt need. Na kwoguo twambiriirio guo ruhonge ruri rwathire rugikuraga. Riu turario ro ruhonge rwa Kirinyaga. Rwa Kirinyaga Union Bank Section. Ni rwathire rugikuraga nginyagia mwaka-ini wa 1998 nirio Fortune Sacco kana iria yari hau kabere yetagwo Kirinyaga District Farmers Sacco hindi yo niro yambiriirie. Ngetwambe tucoke thutha hanini no twende kumenya Tiara no wakuriire ku unini waku wahanaga atia hihi hindi no turaigua wagia na githomo gia kuhota gukinyia kwandikwo bengi 1971 wathomete nginya Tiara ni mwanake munini waciarirwo kuria gwitagwo kia Mutugu ingiwa ni mwaka-ini wa 1949 ona wakora kivandi hindi yo twi thukuru ni twahitagia ringi tukandika 1950 kihumo giakwa ni family ya just small scale farmer kana murimi munini thukuru ndambiririe kuria gwitagwo Gituva primary school ngicoka ngithie Mwania Njau primary school ngirikia primary 1967 na thutha ucio ngioe kundu gwitagwa Maseno National School. Kumagia Maseno National School ngithie ngirikia my O levels mwaka-ini wa 1971 na ni undu wa tu problem tuingi twa kimicii ndiana hota gu continue na mathomo kwoguo ngiandikwo ni andu metagwo Kirinyaga District Farmers Union mwaka-ini wa 1972 January. Unini wakwa ndire ndararira na thiku imwe ni tondu baba kiri na tunyamu tunini nguo kigira kiraka ihe cia thukuru ri ni ciakagira nguo iraka tondu riu ni uniform yakorwo kamwe gutire muciari wa honda kugurira mwana uniform cigana igiri kwoguo riu ka uniform kau kamwe noko ga thukuru na noko ga Sunday muthenya wa Sunday
Aya, 1971 wahirwo wĩra ũrĩkũ? Bengi yambĩrĩirie 1971 November. 1972 thutha wa kwandĩkwo oro ũguo ndandĩkĩtwo ta Cherry Reconda kũrĩa Ngariama nĩ union. Thutha wa mĩeri o ĩrĩ ngĩtransfer ngĩtwarwo kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga headquarters hana bank clerk. Na hĩndĩ ĩyo bengi ĩyo ĩkĩambĩrĩria koguo twarĩ kuo. Na andũ arĩa marutaga wĩra bengi marĩ o atano. We were only 5. So the majority of them are dead now. Rĩu tũtigĩtwo andũ erĩ, niĩ Peter Tiara na mũthuri ũngĩ wa kũrĩa Ngariama wĩtagwo Shem Matumo. Acio nĩo maambĩrĩirie bengi. Na wĩra witũ ũrĩa warĩ mũnene nĩ gũthiĩ thĩinĩ wa mathothaiti tũkĩrĩhaga arĩmi. Na hĩndĩ ĩyo mbeca itiatigagwo nyingĩ na arĩmi matiarĩ na nyingĩ. Kwoguo ka passbook balance karĩ o ciringi 5. Mũcara waku wa mbere warĩhagwo atĩa? Ndaheagwo ciringi 200 mweri ma 10 mweri ta karani mũnene. Na ndoka bengi ngĩongererwo iyoka ciringi 430. No mbeca ici ciakĩrĩ nyingĩ oro ũũ atĩ nĩ ndahotaga kũgũra jini, ngakũgũra shati, na ngahota ona kũgũrĩra my girlfriend kĩndũ tondũ ndakĩrĩ na ka girlfriend. Ndwahikanĩtie hĩndĩ ĩyo? Ndio ndahikanĩtie. Nĩ tũgũcokereria ha kũhikania tũmenye ũhoro wa family. Rĩu ndĩra tũke nginya 1998 haha watwĩra nĩho Fortune yambĩrĩria. Hihi gwathire atĩa na transition ĩno yahanaga atĩa? Mbere ya 1998, in 1991, Union Bank sections iria nyingĩ thĩinĩ wa Kenya nĩ ciakũrĩte to a certain level, a level that ona matumisi mothe ma unions makĩria mbeca iria bengi yonaga nĩ ciakoragwo ciĩ enough kũrani the unions. Kwoguo 1991, and that was an unfortunate state, thothaiti ya kũndũ gwĩtagwo Machakos Cooperative Union. Na tondũ Union Bank section na union ciaranagwo nĩ management yo ĩno o ĩmwe, athuri acio nĩ mecirie ma venture into transport system. Na nĩ ũndũ wa competition no hĩndĩ magĩka atĩa makĩhĩa mbeca iria moete cia bengi. In the process kwoguo bengi ya Masako nĩ yakire atĩa nĩ yahingirwo. Kwoguo thirikari nĩ yokire with proper rules na regulations ciakuga no nginya cooperative unions relinquish the Union Bank sections ituĩke autonomous societies ciĩikarie na ihotaga kũranwo nĩ arĩa marĩ na deposits kũndũ kũu. Ũguo nĩguo twambĩrĩirie ũhoro wa kũruta UBS ĩtuĩke Sacco. Kĩrĩnyaga nĩ mahanire ta marega watho wa commissioner. Na kwoguo mwaka-inĩ wa 1993 gũkĩrwo it is mandatory no nginya Union Bank sections ituĩke savings and credit cooperative societies. Kĩrĩnyaga tũgĩciria for purposes of our own tukinya kahora. Kwoguo UBS yetiana transform immediately. Nginyagia mwaka wa 1996 hĩndĩ ya management yo nĩ rĩu tũtikũregana na watho wa thirikari yahota gwĩka atĩa gũtũbuta. Kwoguo tũkĩheo mandate ithuĩ tũhana aruti a wĩra makũrora into ways and means nitty-gritties cia kũhotithia transformation ĩkorwo nice transformation na Sacco of its own kind. Hĩndĩ ĩyo nĩndĩrehoka rĩu ndũrĩ karani? Hĩndĩ ĩyo ndĩarĩ karani, hĩndĩ ĩyo ndarĩ thĩinĩ wa rank ya education and training officer kana na njĩra nguhĩ metagwo SEPO. Kwoguo mũndũ ũrĩa warĩ charged thutha wa gũthondeka committee nini ya look into the details, ũrĩa waheirwo charge ya gũthomithia arĩmi wega wa Sacco ĩrĩa yathiaga kũrĩnjĩstwo nĩ mũndũ wĩtagwo SEPO kana Peter Tiara. Thutha wa niĩ kũheo wĩra ũcio nĩ ndaũrutire na hinya, na kwoguo harĩ mwaka-inĩ wa 1997 union nĩ yatuire itua no nginya transform UBS into a Sacco society. Nĩ twahotire kũregister society ĩyo yetagwo Kirinyaga District Farmers Sacco Society. Twaregister na kondo nĩ twekĩte enough training, kwoguo nĩ twamĩheanire ĩhote gũkorwo na kamĩtĩ yayo. Kamĩtĩ ĩyo nĩyo
yacokire agĩũka ũrĩa wathurirwo chairman etagwa Honorable Nicholas Kenywa-Mbowe. Nicholas Kenywa-Mbowe nĩwe wabocire the rapid development ya Kirinyaga District Farmers Sacco nginya hau yakinyire nĩguo ĩtransforme ĩtuĩke Fortune Sacco. Fortune ĩkĩambĩrĩria yarongoragĩria kĩ? Fortune ĩkĩambĩrĩria yarĩ na matarajio. Now our core values ciarĩ nyingĩ makĩria. Number one, saying itũ tugaga atĩrĩrĩ, your success as a businessman, as a farmer, kana ona mũruti wĩra is our success, is our success. Kwoguo with that policy nĩ twahotire gũthiĩ into greater heights. Up to the year 2002, all right, twari almost 100,000 members. Unfortunately, eke ngwĩre mũthuri ti Njoroge, gũtigithania mwana na nyina nĩ haritũ. Na nĩ ũrĩa Robert rũgame hanini tũgĩcokereria nĩguo tũtarĩrie haritũ hanĩkĩ twambe twĩkĩrie hanini na mwĩroreri wa Kameme TV tũthiĩte na mbere na tabarĩra wendete ya Mathaga Maitu na mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na Peter Tiara nĩ ũmwe wa arĩa maambĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ kũigithia thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga agĩtũtarĩria thabarĩ ĩrĩa ĩgeretwo nginyagia rĩu nginyagia harĩa Fortune Sacco ĩrĩ na harĩa ĩrongereirie gũkorwo ĩgĩkinya. Tũkwamba gũikĩrio hanini no nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ.